mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mitambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya! Mundu wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria nigetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves TV. Mwathani witũ agocwo. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Ngoro yakwa nĩ njega, nĩ amĩikarĩtie na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ kiugo gĩake gĩtwĩraga twaga kũmumbũra gũkũ thĩ nake ndagatumbũra kũrĩ araika. Rĩu koguo nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ mũhonoku na ndĩ mwega, ndirakũrehere kiugo gĩkĩ ndĩ mũhonoku. Ũyũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa gũkũrehere kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania 10 na tũgũthoma mũhari ũmwe tu wa 23. Haleluya! Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ tũrũmiei ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga atĩ nĩ tũwĩrĩgĩrĩire tũtekũũthangania, tondũ rĩ ũrĩa weranĩire kĩĩranĩro nĩ wa kwĩhokeka. Hamwe na ũguo nĩ twĩciragie ũrĩa tũngĩarahũrana o mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha twendanage na twĩkage ciĩko njega na Ngai arathime kiugo gĩake. Reke tũhoe. Mwathani Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twauga nĩ wega mũthamaki mwega na mũigua tha, tondũ kiugo gĩaku kĩigana tawe. Kiugo gĩaku kiugĩte atĩ neno la kinywa chako halitakurudia bure kama halijafanya kazi yake. Na sisi tunasikia hili neno Bwana Mungu wetu, utakuwa pamoja nasi, hili neno litafanya kazi kwetu. Nĩndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ kũmenya roho waku mũtheru hamwe na ithuĩ na niwe mũtaũri ũrĩa mũnene. Nĩndagũtĩa Mwathani ngĩkwĩraga nĩ wega tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Mwathani agocwo. Nĩndĩragũtambũra we ũtwĩroragĩra, we ũtũkomentagĩra, we ũtũhũragĩra thimũ, we ũtwaragĩria, we ũtũraikagĩra messages citũ. Nĩndĩragũ congratulate, nĩakũ appreciate, na nĩndĩrakwĩra wega nĩtũkuonaga na nĩtũkenaga tondũ nĩ ũtũheaga muoyo wa kuonania atĩrĩrĩ tũtihunjagĩria rĩera. Haleluya! Ngai akũrathime nĩ gũtwenda na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrũmĩrĩra. Ngai akũrathime mũno. Njũkaga o hĩndĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Pacific Waves TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kwenjera kiugo, na nĩndĩrakũnyita ũgeni mũno, we ũtũthikagĩrĩria na we ũtwĩroragĩra, na we arĩ rĩa mbere rĩaku rĩa gũtwĩrorera. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, how to stand on God promises. Haleluya! Ũhoro wa kũrũgama ciĩranĩro-inĩ cia Ngai. Na nĩngwenda gũkwĩra wega, what is a promise? Promise is a God commitment. Mwathani agocwo atĩ ũndũ ũcio ti kũhoya wahoya, nĩ Ngai we mwenyewe wa kwĩrĩra, ta ũrĩa erĩire Ibrahimu atĩ nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene. Mwathani agocwo. Abraham rĩ ndarĩ na ũhoro wa gũtuo rũrĩrĩ rũnene, tondũ nĩ arorete akona mũtũrĩre wake nĩ gũthira ũrathira, tondũ wa mĩaka ĩrĩa arĩ nayo na ndarĩ na mwana. No Ngai nĩ amũheire kĩĩranĩro akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene. Mwathani agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, promise is God commitment. Nĩ maũndũ marĩa Ngai ekomitaga we mwenyewe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Na nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ different between God promise and our desire. Kwĩ maũndũ marĩa twĩriragĩria, macio ũrĩa mũndũ eriragĩria gũgatuĩka, iyo ti promise, iyo ni desire. Na ni kuli God promises. Hallelujah. Na ninataka nikwambie
God promises are true and amen. Mwathani agocwo. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ ciama. Nawe ũranjĩndorera, nawe ũranjigua, nĩ njũĩ wega hena kĩĩranĩro Ngai anakwĩrĩra. O ta ũrĩa naniĩ rĩ, Ngai ananjĩrĩra ciĩranĩro nyingĩ. Hĩndĩ ĩmwe ndahoyaga kĩrĩma-inĩ, itarĩ na ũndũ, ndathiĩte kũ gũcaria Ngai, ndĩna kairĩtu gakwa karĩa kanini ndĩgakuĩte. Ngĩkorwo nĩ ndungata ya Ngai, agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ agakũhe kanitha. That was God commitment. Niĩ ndiathiĩte kũhoera kanitha, ndathiĩte gũcaria Ngai, nake Ngai akĩnyona akĩhe kĩĩranĩro. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ngĩhoya, Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ngakũhe kĩwanja gĩa kanitha. Ĩyo yarĩ God commit. Ndiathiĩte kũhoya kĩwanja gĩa kanitha, Mungu ndiye aliniahidi. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ eragĩra andũ ciĩranĩro, na ciĩranĩro cia Ngai iria twĩrĩra rĩ, endaga, kwĩ maũndũ marĩa endaga nĩgetha cihinge. Mwathani agocwo. Kwĩ maũndũ marĩa Ngai endaga. How? Tondũ my title of my message is how to stand in the God promises. Wewe haha rĩ, wanerirwo kĩĩranĩro nĩ Ngai, agakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhonia mũrimũ ũcio wĩnaguo. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ndaragia mũno, na ndaragia maũndũ manene, na ndaragia ibuku igima. Ngai aragia one word, simple words. Hallelujah. Tita ibuku atĩ Ngai ndangĩkwĩra atĩ wandĩka ibuku tarĩ novel. Akwĩra o single day he kĩndũ akwĩraga with the very simple words. Rĩu ciĩranĩro icio twĩragĩrwo rĩ, ndiũ ũrĩa tũcikuaga na ndiũ ũrĩa tũcioyaga. Mwathani agocwo. Ngai anakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngakũhe mũtumia, nĩ ngakũhe mũthuri, na nĩwe wakwĩrĩra, tiwe wamwĩra, ona ti kũhoya kũhoyaga. Kana rĩngĩ nĩ ũgũthiĩte kũhoya, agũcokeria anja, akwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ngakũhe mũthuri, na nĩ ngakũhe mũtumia. Angĩkorwo nĩ Ngai ugĩte, that is his commitment, na no nginya akahingia. Hallelujah. Ngai anakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgathiĩ bũrũri wa nanja kũhunjia. That is God commitment. Na tondũ nĩwe waugire ata make sure iyo jambo imefikiana. Mwathani agocwo. Anakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngakũhe mũgũnda. Ũguo akwĩrire, that is his commitment. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnjũkĩire na njĩra nene mũno. Ngai akĩnjĩra, akĩnjiguithia, what is God promise? Maũndũ mau atwĩragĩra rĩ, kĩu nĩ kĩ? And how to stand so that we can receive those promises. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra wega, wĩ hau ũranyendorera kana ũranjigua, he ciĩranĩro Ngai akwĩrĩire, no rĩu nĩ ũkuĩte ngoro. Ndoka gũkũriũkĩria mwĩhoko na gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ augire nĩ akahonokia mũthuri waku to nĩ anyuaga, nĩ akahonoka. Hallelujah. Ngai nĩ akwĩrire atĩ ndũkũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa ciana ciaku. Ũguo akwĩrire rĩ, no gũgatuĩka. Ngai nĩ akwĩrire nĩ agakũhe mũciĩ. Agwakire kĩnyũmba ũguo umage ugage Ngai arogocwo. Ta makoguo akwĩrire nĩguo. Tiga gũteanĩria maũndũ marĩa Ngai anakwĩra. Anakwĩra kũhĩtũkĩra ndungata, anakwĩra kũhĩtũkĩra iroto, anakwĩra kũhĩtũkĩra cioneki. Mwathani agocwo. He hĩndĩ ĩmwe ndarĩ mũthĩnĩku mũno, ndarĩ mũnyarirĩku mũno, ndingĩonire nginya ciringi 2 cia kũgũra gĩtũngũrũ. Nĩ tondũ mbeca iria ndakona cio ciakwa ciganĩire kamũtu kau kanini na nyeni. No hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarĩrire mũno, ngĩgeria gwĩka mathabu, ngĩitania bagi ciakwa, ngĩcaria ciringi 2 ngũre narĩ gĩtũngũrũ, narĩ thũkũma icio igĩcame gũkarangwo. Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ, ngakũhe mbeca nyingĩ, ndũgekaga mathabu ũgĩthiĩ nduka. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrerwo, day zero, day nothing. Hallelujah. But it came to pass. Onawe wandũragwo nĩ ũrona nĩma. Mwathani witũ agocwo. Koguo rĩ, ndoka gũgwĩkĩra hinya thĩinĩ na kĩĩranĩro rĩ kĩa Ngai rĩ gĩtihingaga hau, tondũ hau nĩho andũ aingĩ moragĩra. Mwathani agocwo. Kĩndũ kĩrĩa Ngai akwĩrĩra rĩ, no gũkorwo nĩ kĩa mĩaka 5,
no gukorwo ni kia miaka 10 no gukorwo ni kia your generation tigiaku. But it will come to pass. Hindi mwe mamu witu ria wanjiarite agitaha mai handu ni akorirwo ni mundu na akimwira atiriri akimwira nyina Emilia kwanyu gwakure hindi mwe ni gukarugama ngari. Undu ucio ndokire he mwana uria mukuru ona ndokire he we gatagati wokire he mundu wa kihinganda no ugwerirwo ri ni kwahingire. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Ndenda kwarahura mundu othe ukwite ngoro ni tondu wa ciraniro cia Ngai. Ngwire atiriri ciraniro cia Ngai tiukaga oro uguo ni kuhoya na gweterera. Ni kwi maundu maria ngukwira mundu ekaga nigetha eterere ciraniro cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. We urakwite ngoro we uraritwo ni hinya kuri andu nginya mateanagiria akauga na ndigathi kanitha ringi ni cia maheni ona ndigathi kwi ndungata cia Ngai ni cia maheni. Gutire ndungata ya maheni na gutire kanitha wa maheni. Kiria gikaga kiraniro kia Ngai gitiukaga uria tureciria giukaga at a time at the appointed time na ngikorwo nduri na roho wa gweterera ndungihota kwamukira kiraniro kia Ngai. Mwathani witu agocwo. Hallelujah. Ndenda gukwira atiriri how to stand on God promises. Ungikatia nigetha hote kurugama kiraniro-ini kiu kia Ngai. Kindu kia mbere is to know the promise. Hallelujah. Ngai akwiriire atia is to know the promise. Wambe menya atiriri niki Ngai akwiriire. We uranjigua ri niki Ngai akwiriire. We uranyindorera ri niki Ngai akwiriire. Kitu ya kwanza is to know the promise. Hallelujah. Kitu ya pili is to believe in the promise. Kindu kiria utetikitie Ngai ndangikuhe. Mwathani agocwo. Hindi mwe ndathire kuhoya Ngai akinjira ni ngakuhe ngari. Kama sikuamini singelipata. Kwi mundu wi hau werirwo Ngai ni akaheo mwana no riu weciragia ni mwaka ucio ungi kana ni mweri ucio ungi riu ni miaka 2 kana 3 irathira. Ndenda gukwira atiriri uguo Ngai akwiriire nima. Ngai ni akwiriire ni agucokeria wira waku uria wathirire ta makohoro cio ni wama. Ngai ni akwiriire wega ati ukahikia muiritu mwega kana ukahikia mutumia mwega kana ukahikia ni mundu mwega. Ciugo icio Ngai aritie ri ti cia tuhu ni ciama. Bwana Yesu asifiwe. Kindu gia gatatu is to confess the promise, to proclaim, to declare it. No nginya uge speak them with faith. Ati Ngai ni wanjiriire ona riria wathie mbere ya Ngai ukamwira Ngai ni wanjiriire ni ngathoma. Hallelujah. Unasimama Ngai ni wanjiriire ni ngona wira. I believe in you. Ngai ni wanjiriire ni ngaka kanitha munene. I believe in you. Ngai ni wanjiriire ni ngagia biashara nene. Tiga guteaniria ciraniro. Ngai ndendaga mundu uria teanagiria. Ngai endaga mundu uria rugamaga hau na akaregera hau na agaikara hau na agaikara hau. Bwana Yesu asifiwe. Pray for the promise. No nginya hoyagire ciraniro iria Ngai akwiraga. Hindi ndahuragira andu nguo ri Ngai anjirire atiriri ati tiga kumaka muthenya umwe ugakoragwo na aruti a wira. Mwathani agocwo. Mundu urandikwo ciringi 80 Ngai akimuhe kiraniro giati ni akandikana. Mwathani agocwo. Ndoka kumwira atiriri andu a Ngai. Ngai ni wama na ni wama na ni wama theri na ria ugaga ni ahingagia. Nindimuonete ndihunjagia na mundu ungi hunjagia na nie mwenyewe. Ciraniro iria Ngai anjiriire na ngaciona uguo na ndarekete ndiciona ndi mukuru arekete ndiciona ndi mwithi nigetha njiragie andu atiriri Ngai ni aranagira na ni aheanaga. Mwathani agocwo. Uragitwo ngoro niki ukinyitio mwico niki ni maundu mariku mau urateanirie ni ati uguo uraiguire na ndugweterera ringi. Ni ngwenda gukwira atiriri arahuka ringi ciraniro cia Ngai cieho na ni ciama. Bwana Yesu asifiwe. Act in the promise. Act in the promise. Hindi ria Ngai akwirira kindu take a step. Thie kigongona-ini offer a seed. Connect yourself with that promise. Hallelujah. Kiria Ngai akwirira tiga gugiteania. Act in the promise. Thie mbere ya Ngai
na igongona umwira baba Wajira ni ukahe nyumba njega. Ninaleta hii sadaka kwa madhabahu ndio uniunganishe na hiyo baraka ya kupata nyumba mzuri, na hiyo baraka ya kupata kazi, na hiyo baraka ya kujenga. Mwathani agocwo. Ndukarekage kiraniro kiria Ngai akwirira gikorira uguo. Mwathani agocwo. Hallelujah. Wait patiently. Hiyo ndio ya mwisho. Ciraniro cia Ngai ni cietagirirwo. Ungirora mundu ta Ibrahim ari murata wa Ngai, na Ngai arari uhoro wake ati ni akamuhe mwana riria akurire 75 years niguo Ngai aramumirira na agacoka kumuhe mwana ena 99. Koguo ri he waited 25 years. Ngai thutha wa kiraniro kiria mwirire he waited 25 years. Mwathani agocwo. Ndenda gukuria ati we ukwite ngoro wetereire miaka igana. We urathi ukiaragia ukiugaga ati Ngai ndekaga ri wetereire miaka igana. Ni wetereire ta Ibrahim, ni wetereire ta Sara, ni wetereire ta Elizabeth na Zakaria mekigongona-ini makihoya Ngai magitungataga, na Ngai ni aramera ni akamahe mwana no matire maraheo. Ni wetereire Ngai ukwite ngoro niki ndoka kuriukia mwihoko waku ngwire atiriri Ngai ri uria uga ri ni ahingagia. Mwathani agocwo. Riu ri ungirora mundu ungi warugamire kiraniro-ini kia Ngai ni muretwo Joshua and Caleb. Hindi ria mathire guthigana itura na makiona kuu kwari na ariu anaki na andu anene aria mari nao maugire atiriri ati meona mahana ndahi. Na Joshua na Caleb marugamire in God promises ati angikorwo Ngai ni ukenetio ni ithuĩ no ugutuhe itura riri. Mwathani agocwo. Ngai arenda andu mena witikio munene. Mundu wina witikio munene ri no we ukwigwatira maundu maria Ngai araria. Hallelujah. Reke ndimwire uhoro wa kwamukira uhoro wa Ngai to kurathirwo tu, to kwirwo ati uria Ngai arauga ni kuoya ikinya we nigetha urutire wira kiwerirwo ukirutire wira nigetha giuke muturire-ini waku. Mwathani agocwo. Miracle ya Ngai kana kiama kia Ngai gitionagwo uguo ni ithayo, kionagwo ni andu marerutaniria uhoro-ini wa Ngai na gwitikia na kuhoya. Bwana Yesu asifiwe. Mundu ungi uretwo Hana ahoire Ngai atereire akihingirio kiraniro. Jesu Kristo ararugamire ciraniro-ini cia Ngai arahota Saitani thiini wa Matthew 4. Hindi ya Saitani arokite kumugeria akamwira atiriri garura ihiga riri rituike mugate, nake akamwira ni kwandikitwo. Hallelujah. To mugate wiki uraturia mundu muoyo no kiugo o giothe kiratura kanua-ini ka Ngai. Bwana Yesu asiwe. Saitani ahotire Ngai, Jesu Kristo ahotire Saitani na maandiko. Mwathani agocwo. Koguo ri nigetha tuhote ngoma no nginya turugame thiini wa maandiko na nigetha tuhote kumutoria. Mwathani agocwo. Ngirikiriria ri tareke ngwire horo wa ibuku ria Korintho wa mbere wa keri muhari wa 20. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri muhari wa 20 iraiga atiriri amu ciraniro cia Ngai ri ona ciaigana atia ĩni yacio yugagwo no undu umwe wake, na tondu ucio ameni yacio onayo yugagwo no undu wake nigetha Ngai agocagwo ni undu witu. Mwathani agocwo. Kiugo giakwa kia mwico na gia kurikia topic ino ni agukwira atiriri ciraniro cia Ngai ni na ameni. Hallelujah. Uguo wiriirwo ni Ngai. Andu a Ngai uguo wiriirwo ri niguo gutuikaguo. Nie ndi muira wa Ngai ati uriranira ni ahingagia. Maundu maria nanjirira ndanamuona, ona maria njirire no ngumweterera. Reke nguhoere utige guteaniria ciraniro ciaku he Ngai ni tondu ni ciama katika jina la Yesu. Ni kuri andu marakwite ngoro magateaniria ciraniro ciao. Ndoka kumekira hinya ati ciraniro ciaku ni ciama. God promises your commitment. Uguo wamerire niguo Ngai. Mwathani Jehova rogocwo. Uguo twirire niguo Ngai. Utwirire maundu manene
utwirire maundu manene Ngai. Baba nĩ twarega gũkũrwo nĩ hinya, nĩ twarega gũkua ngoro, nĩ twarega gũthirwo nĩ hinya, nĩ twarega Mwathani gũte kĩĩrĩgĩrĩro, no nĩ twagwĩtĩkia atĩ ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ na ameni. We wahingĩire Ibrahimu, we warĩ na Joshua na Caleb, we warĩ na Hana, ona rĩu wĩ hamwe na ithuĩ, warĩ na Jesu Kristo akĩhota mũcukani, wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twamũkĩra ciĩranĩro ciaku iria twĩrĩire Ngai tondũ nĩ ciama. Ũrokĩgocwo Ngai na ũrogĩtũgĩra. Mwathani Ngai wa arĩa me muoyo, ndarathimithia mũtambo ũyũ wa Pacific Waves na ũrĩa ũtungataga. Ndahoya kibali gĩaku na favor ikoragwo gũkũ, na arĩa marĩ wĩroragĩra makauma gũkũ na kiugo gĩa kũmateithia. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũgũthĩnagia, namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 176 376. Nyandĩkĩra hau, njarĩria na thimũ ĩyo, na nĩ ngũgũteithia tondũ Ngai thĩinĩ wakwa, na nĩ tũgũtwarana. Ngai akũrathime o ihinda rĩngĩ ta rĩrĩ mũthenya ta ũyũ. Shalom. Hallelujah. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha, ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television, akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of knowledgement. Hallelujah. Mũndũ wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific